ni ukahota we kana no kwiguguma ungariuranagie na maica matire season igi wawe reke ngunyite ugeni thiini wa tafari ya mugambo wa murimi njeta kimiti wa gitau umuthi ndiri muthe thiini wa kaunti ya Nyandarua guku ni kwa his excellency governor Kimemia na wira uria Kimemia rutite reke inde mwire ti okugweta tugwetaga tugaga atiriri guku ni kwa iria uki na nyama ni tondu guku ni kuo arimi aingi makao makiruta irio iria cikorwo cigifeed bururi witu Kenya tukite tukaingirira haria mairo inya tugoka kundu gwitagwo ukite na barabara ya Shamata handu etagwo Ngurumo guku ni Nyandarua ukuhiriire iria ritagwo All Borosat na tukite ni undu wa kindu gigwitwo Wambugu Apple andu ingi manauga atiriri ihi Wambugu Apple ri no ikure kundu kungi otigania na kuria tuwi kuria guko kwarite kundu gugwitwo Ngofiti guku ni ikurite na ikurite na njira nene muno mamunanagia Kamau wa DD niwe tugukorwo gitutariria uhoro wigie urimi wa Apple ino ona ningi no tukuhota guthie gucera kuria muci wa Wambugu twote kumenya atiriri nikio neki kiriku kiu mahotire kuhuthira nigetha mathinia tutaririe ni we ona yongida gukorwo kirima Wambugu Apple ni atia wagirwo gukorwo gika atwigitinda haha chai na karara twaririe hihi ni ukahota we kana no kwiguguma ungariuranagia na maica matire season uretagwo wanja asari twaririe. Hey, jabu. Mulikuwa? Bwana Kamau? Yes. Ni Bwana Martin. Karibu sana. Nokire kugira Burugo. Ni ndakuona. Very nice. Na ithuĩ tutina uru. Ndoka twarangi nigetha tumenye ndeto ino haria kinyite. Tiguo? Tũrĩ turicemania ri. Ngegurekererie na kari othe wende kugetha. Haya. Na ugeithia mzai ndamuona guku. Nigugeithia muno. Ni. Bwana Kamau? Yes. Geithika muno. Niĩ manjĩtaga Kimiti wa Gitau. Okay. Hamarĩtwa njĩtagwo Boniface Kamau Muturi. Yes. Ndĩ mũikari wa gũkũ Nyandarua. Mwena ũrorete mwena wa Shamata. Tũriganĩtie na iria rĩa Lake Borosat. Nĩguo inyuĩ no inyuĩ mwĩtĩaga gũkorwo mwĩna iria central yothe no inyuĩ tu mũkorwo na iria nĩguo ũndũ ũcio nĩ wa gwĩtĩĩra nĩma na rutiganie na gũkorwo mwĩna iria we wĩ ũmwe wa amwe arĩa mangĩgweteka mena kĩndũ gĩtagwo itunda rĩa apple rĩrĩa rĩkũrĩte na rĩkaingĩha thĩinĩ wa mũgũnda warĩo the Wambugu Apple. The Wambugu Apple. Tondũ tarĩria atirĩrĩ itunda rĩrĩ rĩtagwo Wambugu Apple warĩambĩrĩria kũrĩrĩma rĩ? Rĩrĩ twambĩrĩirie kũrĩma mĩaka 3 mĩhĩtũku. Nĩrĩo twakorirwo na rĩciria rĩa kũhanda apple nĩguo na nĩ tweyũragia kana nĩ megũkũra gũkũ no tũtiakuire ngoro tukiuga tũkũhanda tũmatungate tuone ũrĩa tũkona. Itunda rĩrĩa wakorirwo kĩambĩrĩria narĩo tondũ nĩ wakĩji gũkũ nĩ gwatuĩka wakiugire ngũrĩma matunda nĩ matunda mĩthemba ĩrĩkũ wakotire kwambĩrĩria namo? Twambĩte kũhanda makorobia tukiona nĩ maroka wega tũgĩũka tu extendete tukihanda peaches tũgĩũka ũguo tũkĩte mwena ũyũ tukihanda apple na cherries. Mũgũnda ũyũ tũrũgamĩte tũhandĩte itina 650 ma apple. Hihi rĩrĩa waugire nĩ ngũhanda itunda rĩrĩ rĩa Wambugu Apple nĩ wahotire gũthima tĩri? Nĩ twathimĩirwo tĩri na tukĩrwo nĩ mwega na endi twarehete ngirigaco ũrĩa ũrutaga na kaunti agĩtwĩra no tũhande no we kũringana nake rĩ ndonaga ta mangĩkũra matunda mangĩkũra Nyandarua kwanza apple no ithuĩ tũtiakuire ngoro tukiuga nĩ tũkũmahanda tũmatungate tuone kana nĩ mekwagĩra. Rĩrĩa ũkũrora thĩinĩ wa mtandao kana rĩrĩa ũgũthiĩ kuga atĩrĩrĩ kĩndũ kĩna nĩ kĩũru kana kwarĩrĩria ũru wa kĩndũ na ndũthiĩte kuo ũgathiĩ ũkeyonera ambai mũnyitĩrĩre tondũ gũkũ rĩ ĩtini njũkĩte ngeyonera na no niĩ ngoragwo ngĩmwĩra ũhoro ũyũ na hihi nĩho ngwenda ũtwĩre atĩrĩrĩ Kamau we nĩkĩ ũtetigĩrire kũigua notion iria ciothe cikoretwo atĩ niĩ ndanahanda itunda rĩa Wambugu Apple rĩkarega gũkorwo rĩgĩkũra kũrĩ angĩ maugaga ona rĩtikũraga kũrĩ angĩ maugaga ona wahanda rĩoya mĩaka 45 kamũira rĩkũre we nĩkĩ gĩatũmire gĩkĩ gĩa kũgucĩria ũkiuga nĩ ngũrĩhanda? Rĩu nĩ tweharĩirie kĩrĩa kĩngiumĩra kiumĩre nĩguo tũhande metĩkĩre kana marege nĩguo
niko mwacemanirie na mundu gwitwo Martin wa Wambugu na hihi mwacemanie ni atia mohotire gutirithania thiini wa biashara ya gukuria itunda riri ria Wambugu apple? Ingicoka mwena wa githomo ri thomeire general agriculture. Ndathomeire kuria Rimuru college yetagwo YMCA. Riria twakinyire kwaraniria na munene wakwa ri akinjuria kana no tuhande matunda. Ngimwira no tuhande na kuri andu aingi mendagia, no ngimwira Wambugu hapo ni mari matunda na no tuthie tumagurire. Andu Wambugu farm ri akwenderi ni mundu ungirumirira umwire ni wanyendeire itunda riri ritiroka wega rina mathina maya, ni mundu wona thina ungithie umwariri, na nikio twa optire guthi hario tondu ni magututeithiriria na ni mafuataga kiria matunda maria mendia. Andu aingi mahandaga itunda makaritiganiria. Undu wa mbere wahanda itunda no nginya uritungate, waga kuritungata ritingikuhe maciaro. Koguo kuma ithue tuhande matunda nitukoretwo tukimatungata, guitiriria mai, kupruni, gwikira thumu, twakorwo tukimarora muno muno muno. Kuma uhande ri ithia mieri 9 ikambia kuruta kiro. Yaruta kiro ri ni ikiraga matunda, no tondu muti ucio ringi ni munini ri ugakora ni wa koma either unike. Riu ringi uria twikaga ri ni turutaga kiro kiu kia mbere. Na itunda riria rona tari na hinya ri ringi uga support na muti ukarioha. Thutha wa riria rikia kuruta kiro ni waruta kiro kiu kia mbere, riu rikuoya kahinda kaigana atia nigetha rikaruta kiro rikingi nigetha uge riu ni rigukorwo rigiciara ringi? Muti wa apple ri urutaga kiro throughout. Tariu wina matunda, tariu uyu ni urona wina matunda na ni urahingura wina kiro. Hihi kama unonyende tutaririe igetha riaku ria mbere wagethire matunda maigana atia, na hihi waiguire atia wagetha igetha riaku ria mbere ria itunda ria apple? Igetha ria mbere ritiari inene muno, no uria muti ucio urathie ugikuraga ri noguo magetha marathi makiingihaga, tondu ni urahota kuria thumu na wina hinya na ni urakua matunda maingi. Uguo tha icio hiana no ndiuhe ta katoni 2. Katoni imwe teno ri ina kilo ta cigana? Katoni ino imwe ri irakua kuma kilo 15 nginya kilo 16. Wow. Koguo ni kuma kilo 30 guthi. Katoni 2 ni kilo 30. No nyende utunengere namba yaku ya thimu. Namba yakwa ya thimu ni 0726 056 163. Ni tuhingurite mirango, gutire mundu tuhingiriirie. Mundu wothe ungienda guka karibu. Okay. Athome. Hata kiri undu ungi. Niguo. Yeni ucio ri ethago Kamau wa Ndithina ni guku mwena wa Camatana, ndigukuhenia ndeto iria ii guku onae ni ureyonera matunda maingihite kuingiha. Riu ya ni wike tumathabu maku we ni atiriri, onae ungihanda muti ta uyu ukorwo wina muti ta uyu wigite gwaku, tamenya ugiukira kiroko handu hake no gitunda kihwa kiu uma njoga kiona hau haku, tamenya ukiuma mogakora kaipo ukira mundu atiriri ndugatindi ugithie thoko tauma hau unduire matatu. No kiririkane a nipple a day keeps the doctor away. Ati itunda riri rimwe waria we na ndagitari ni muoranwo tondu waki kamwiri kwagira kamwiri you know mayo nitwaikiria nituracokereria thutha wa kahinda gatari kuraihu.